Ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na ũrũmwe wa mabũrũri no ithiĩte na mbere na kwagĩra thutha wa ngwatanĩro ĩno kwĩranĩra ũnyitanĩri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩnacererwo harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Good morning. Thĩinĩ wa ciikaro iria cihanĩkĩire mũciĩ kwa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya UN gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Stephen Jackson nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na anyiti itemi thĩinĩ wa muoroto wa gũcenjeria Kenya mĩtũrĩre. Framework, this cooperation framework currently runs for the 4 years leading to 2026, and our ambition is to mobilize $2.2 billion, or about 285 billion Kenyan shillings, for its implementation. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ũnyitanĩri wa UN na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda ma bata kuona nĩ ũratwarana na kĩoneki kĩao gĩa kwambatĩria mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ. I assure you that the government of Kenya under the leadership of His Excellency President William Ruto is taking great strides in setting the stage for a new agenda for Kenya. A Kenya where persistent inequalities and poverty are addressed by lifting those at the bottom of the espoused in our philosophy of the bottom-up economic transformation agenda. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtie honge citiganĩte cia UN kũmongerera kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ta cia ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie nĩguo mahote gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. The United Nations Sustainable Development Cooperation Framework under the strategic priorities and strategic enabler of people and peace, planet and prosperity, and partnerships align very well with county needs and priorities. So I can be able to say now, with the current focus of the UN and the government plan, we are clearly aligned in terms of going forward. Ũrũgamĩrĩri wa UN ugĩte atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgwĩkĩrĩra makĩria harĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio makĩria nĩ mũnini wa President akiuga wabici yake gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mendekithia ma ũteithio kuma kũrĩ honge ici. They come together, as you recognized in your remarks, under our Sustainable Development Cooperation Framework, which we strongly believe must be and is aligned with the BETA and the MTP4. I want to thank the UN family and our officers in government. Let us continue with this engagement. You can never go wrong by engaging. Let us continue engaging. Let us continue doing an audit on what we are doing and improving every day and getting better every day. For that partnership, which is Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. development as they go together.